wega. Alright. Asante sana na ngatho muno ni undu wa gukorwo wi hamwe na ithuĩ rũcinĩ rũrũ rwa mũthĩ na wagicoka kuria Laikipia West ukimageithie muno na ndirenda riu tukorwo tukigarurira mbao mbere ndaya reke nguririkanie Stahili app ni ukite gukuguna mwirori wa Kameme TV ungithie haria Play Store -ini ya thimu yaku download Stahili app na ucoke urumira mawatho na mitaratara makinya maria ndenda gugutaririo ro haha ni ugukorwo kigunika na njira ya kwamukira data bundles na ninge cashback. Wa mbere cokia ciuria iria ugukorwo kiurio hau uguo na ni ciuria citari no ritu ni ciuria huthu ni ugukorwo ukirugama mweke wa kuheo data bundles ungiurio wikira special code kira Kameme TV na ninge no uhote gukorwo ati no wike shopping ukihuthira Stahili app na ona weka shopping ukaheo kindu gitagwo cashback. Uhoro uyu uragukinyira tondu kwina unyitaniri munene muno wekuo gatagati ka anyitite mima tiganite endia ido na thondeki ido na nginyagia matuka manene aria mara giteithiriria mubango uyu wothe gukinyira na njira igwete. Na riu nitukugwetete haha te President William Ruto ni arakionekana aragithie guku na kuria akigeria gwicokaniriria umuthi egukorwo kuria county-ini ya Kakamega. Marava ikoragwo Kakamega, right? Kakamega. Na muthenya wa ira na iyo arakoretwo ambite hema kuria Baringo na county-ini ya Naikuru. Baringo kwina githurano kinini gia useneta na kuona kundu arakionekana ni arageria kuhuthira niguo gukithimindira uge wake thiini wa gicigo kia Rift Valley. No ninge no aragithia kiheanaga ciiraniro na no njega cia kuheanwo ciiraniro na ni wega tucithikiririe kuringana na uria araciheanire ari kuria thiini wa county ya Naikuru. Heliport turakuhaririirie na niyo ndenda tukorwo tukiamukira thutha ucio ni tukorwo tukinyitanira na atongoria na ataramu a maundu ma kiuteti tuigirire ratiri-ini maundu matiganite maria maragithie na mbere guku bururi-ini megemainie na uteti twamukire rugano ruu. President William Ruto umuthi ari nduko yake rikirumanirio atinda ambite hama kaunti-ini ya Naikuru kanya karia ahũthĩrire kuha muingi wa gicigo giki kunyita thirikari yake mbaru kumana na kirio gite ni arameciria na ni ehotorete kumarutira wira. Bado ni kesho Ruto oigite ihinda ria thirikari yake ria kurutira Kenya wira riu ni ikinyo, akiuga ko ihinda ria miaka 3 iria rikitie kuhituka arari na wira murito wa kuriha mathiri na kugacirithia utonga wa bururi. Dunia hii maneno ni kujituma, si ndio? Dunia hii ni kujituma, hakuna kazi itakutafuta kwako, lazima utoke nyumbani ujitume ndio uweze kujipanga. Kwani nyinyi si mnaona hata mimi ni mtu ya kujituma? Kwani wangapi wamefika hapa? Rais wangapi wamefika hapa? Nieranĩire kĩhĩrĩria tabarĩra cia ũthii wa nambere ta ũtambia wa thitima, waki wa nyũmba cia raithi hamwe na waki wa barabara nene ya kuma Nairobi gũthiĩ Mau Summit kwambĩrĩria mweri ũkĩte ĩrĩa augĩte ĩgũkorwo ĩrĩ kĩrorerwa. Na hii manyumba tunajenga hapa, wale watafanya kazi ni vijana wa hapa. Hizi manyumba ni zenu, watu wa hapa Pipeline na watu wa Nakuru. Hakuna watu wanatoka mahali pengine ya kuja kuishi hizi manyumba. Hii manyumba ni manyumba yenu. Sasa narudi mwezi ujao. Hii barabara ambayo kwa miaka mingi imeleta jam, imeleta accidents, ipanuliwe kutoka Rironi, Nakuru, Mau Summit, iwe dual carriageway, ndio tusongeshe uchumi wa Nakuru. Tumeanzisha mradi mkubwa ya kuunganisha stima watu wa Nakuru. Manyumba 22,022, 22,500 households. Na tumetoa pesa ya serikali shilingi bilioni 2.6 ya kusungusha stima Nakuru County. Mwena-ini wake munini wake Professor Kithure Kindiki oigite Ruto ni mutongoria wa mwanya na wira uria arutite ni ubatie gutuma heo kanya kage ka utongoria. Rais anarudi mwezi ujao. Hii barabara ambayo kwa miaka mingi imeleta jam, imeleta accidents, ipanuliwe kutoka Rironi, Nakuru, Mau Summit,
iwe dual carriageway, ndio tusongeshe uchumi wa Nakuru. Gaturu Kadeto president arikia na cia wira warie githimi kiria oigite gigathimirwo atongoria othe thutha wa itena ria miaka 5 akirira muingi wa Naikuru ati ekuruta wira atahwo mai ciande. Umoja ni nguvu jameni, situungane, tushirikiane, tufanye kazi pamoja. Wangapi wanasema tushirikiane pamoja, tufanye kazi pamoja? Handu-ini ha Kameme TV, Jitagwo Maina, Kihumo. Mambo hayo rais amefanya yote, ndio tunasema Rais Ruto ni fire jameni. Ni fire si fire. Rais Ruto ni fire si fire. Aendelea. Eo ni riboti turaharĩrĩirio muthenya wa ira kuringana na uria President William Ruto aragĩtabanirie icera rĩake kũrĩa thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Rift Valley kaunti-inĩ ya Baringo na ciĩranĩro iria arakĩheanire kũu mwena ũcio. Na rĩu tũrenda tũingĩre thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ rĩngĩ rĩa gũkorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ matiganĩte marĩa maragĩthiĩ na mbere ũteti-inĩ wa bũrũri. Ona kau no kaũndũ kamwe ka marĩa tũgũkorwo tũkĩhutĩrĩria megemaini na uria president arageria gwĩbanga ũguo ũteti-inĩ wa ihinda rĩrĩ na wa matukũ-inĩ magũka na ndama ciake ũrĩa arageria gũciarĩra. Na gũkũ thĩinĩ wa studio gũtũteithia kũgĩa na meciria na ũtaũku wa maũndũ matiganĩte megemaini na ũteti wa gũkũ bũrũri-inĩ, tũgũkorwo twĩna ataramu a maũndũ ma kĩũteti. Twĩna mũndũ gwĩtwo Kamau Ngoima, mutaramu wa maũndũ ma kĩũteti, na twĩna Fanya Mambo Kĩnuthia. Asante sana na karibuni sana, na ndĩenda ndĩmũhe kanya gaka tũkwambĩrĩria na bwana Kamau ũkĩgeithie mwĩroreri nĩguo tũkĩgĩa na ihinda rĩu rĩa kwaranĩria. Ũkĩrĩ mwega mwĩroreri wa Kameme TV, nĩ ngatho rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩtũkĩrire twĩna thayũ na andũ a itũra ritũ rĩa kũrĩa Thika mena thayũ. Rĩu mbura nĩ yurĩte, tũkwĩhoka atĩ bũrũri witũ rĩu ndũgũkorwo na thĩna wa irio, na tũgĩcemanie na twarie maũndũ marĩa megiĩ bũrũri witũ, right, marĩa na neighbors aitũ mehaha megwĩtwo Tanzania. Mwathanĩre wa Tanzania oneka tũtarĩ ũguo twĩnaguo gũkũ gwitũ. Nĩ tũrahetũka nginya mĩhaka ũmũthĩ nĩguo tũkĩmũrĩke mamwe ma maũndũ macio. Mbona Fanya Mambo sasa. Nĩ ndakena mũno na ndanyiha nĩ gwĩtwo gũkũ gwa Kameme. Njugaga Akenya arĩa megũkũ maragio tũraria rĩ matinyihĩire milioni 8. Ũguo gũthurwo ngerwo ũka nĩ ngenaga na nganyiha na ngacokia ngatho na mũgakĩnjĩta rĩngĩ na rĩngĩ na rĩngĩ. No nginya tũgaikara tũgĩgwĩtaga. Kerĩ njuge nĩ ngũgeithia mũthikĩrĩria wothe na mwĩroreri wothe wa Kameme TV harĩa hothe angĩkorwo arĩ, na mũno tondũ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ kwao. Gwitũ nĩ haha Dagoretti South. Alright. Ũguo andũ a gwitũ Mũtũinĩ, wa Ithaka, Rirũta, Ũthĩrũrũ, Thĩmĩtũ na Ngando. Harĩa hothe yakinya nĩ njũĩ hetũ maũndũ mũnjĩragĩra twa 2027 tondũ mũkiugaga mũjumbe wanyu nĩ athire live mũteire gũthura Fanya Mambo. Mwĩhoko ũcio mũikarĩro naguo na mũikare mwĩyũmĩrĩirie atĩ Ngai nĩ agũtũkinyĩria thikũ icio cia gũkanagĩa na ũtongoria mwega. Ũguo nĩ ndĩracokia ngatho na nganyiha na ngauga mwamũkĩre ngeithi cia kĩroko kĩega, kwĩna mbura, Ngai nĩ agũtũhe irio, nĩ tũrona tũrĩa arathime mũno ihinda rĩrĩ nĩ Ngai. Tũtingĩkorwo na thirikari njũru na tumwo irio. Ngai nĩ mwakaga tũiguĩra tha na mwena ũmwe. Ngai nĩ atũrorete na ritho rĩa thaga akaheana mbura thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Asanteni sana oro rĩngĩ, na ndĩrenda tũkorwo tũkĩhutĩrĩria maũndũ matiganĩte marĩa marakĩhutia ũteti wa bũrũri na njĩra ĩmwe kana njĩra ĩrĩa ĩngĩ. Tũkwambĩrĩria na mũcemanio ũbangĩtwo mũthenya wa ũmũthĩ bwana Kamau, nĩ kĩama kĩa Jubilee, na mũcemanio ũyũ ũrĩa ũgũgĩkorwo ũgĩtongorio nĩ president wa tene Uhuru wa Kenyatta nĩ mũcemanio wa NEC. Tũkĩaria ũguo tondũ wega gũgĩkorwo twĩ specific. No mũcemanio ũyũ ũroka thikũ nini tu, na nĩguo mũcemanio wa mbere kuma rĩrĩa Raila Odinga ahurũkire, na kĩrĩa gĩatũma nguruhanie Raila Odinga hau ũguo nĩ tondũ nĩwe warĩ mũtongoria wa kĩama kĩa Azimio, na rĩu Jubilee nĩ ĩrĩgĩte thĩinĩ wa NDC kwanĩrĩra atĩ yo ĩrĩ o thĩinĩ wa Azimio. Na gwĩkuo kwa Raila Odinga ti gũkiuga hihi atĩ Azimio nĩ ragĩkuire, no ningĩ nĩ gũkĩonania ta kũngĩkorwo kwĩna maũndũ rĩngĩ megũcenjia hapa na pale. Turatanya maũndũ mahana atĩa thĩinĩ wa mũcemanio ũcio kwa mũhiano? Thank you.
wa mbere mũcemanio wa Jubilee wa NEC nĩma auga nĩ gwitanĩtwo nĩ party leader na nĩ twĩrĩga gũthiĩ NDC ouguo wauga na NDC nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno yahĩtũkirie. Wa mbere ũndũ ũmwe kĩrĩa wahĩtũkirio nĩ gũcenjia katiba ga kĩama, na nĩ kwarĩ na maũndũ maigana ũna marĩ macenjie thĩinĩ wa katiba ya Jubilee, na maũndũ macio nĩ mahingirio na makĩhĩtũkio delegates arĩa magĩũkĩte special NDC. Ũyũ tuge nĩguo mũcemanio wa mbere wa kĩama kĩa kamĩtĩ ĩrĩa nene biũ ya kĩama ĩtagwo NEC gũgĩcemania marania na party leader harĩ maũndũ merĩtwo tũgwĩka. Number 1 nĩ gũkĩria kĩama, gwĩkĩra kĩama hinya, kũrehe atongoria thĩinĩ wa kĩama, andũ ethĩ, mbeũ njĩthĩ kũmĩrehe thĩinĩ nĩgetha take over leadership, maũndũ ma mũtongoria wa kĩama, na gũthiĩ kũrĩa macinani na gũkĩria kĩama. Andũ nĩ mararia mũno ũhoro wa kĩama kĩa Jubilee macinani, na rĩu tondũ katiba kũrĩa yenda gũcenjio nĩ cenjetio, programs iria ciagwo nĩ gũthiĩ na mbere nĩ cikĩhingĩte. O katiba nĩ yacenjirio ya Jubilee rĩu kũrĩa twamĩcenjerio NDC na hatiarĩ na maũndũ marĩa maiguanĩirwo kũrĩa. Rĩu ũmũthĩ nĩ NEC ĩgĩcemania ĩheane strategic direction ciũrĩa kĩama kĩagwo nĩ gũthiĩ, na magĩke programs iria cigũthiĩ grassroots ikĩhĩtũkio nĩ NDC. O toguo wauga nĩ kwarĩ na tũrĩ thĩinĩ wa Azimio, tondũ coalition twathire bunge as a coalition ĩtagwo Azimio coalition, tũtirĩ tũragĩa na need ya exit coalition, na nĩwaiguire party leader witũ akiuga wega mũno we are still in Azimio coalition. Ndigwĩciria nĩ ũkũrĩa ĩrĩa major agenda mũcemanio-inĩ wa NEC, tondũ coalition ĩingĩragwo NDC-inĩ. Kwagĩkorwo nĩ twarĩ tume coalition tũngĩaumire NDC, no kĩama kĩa Jubilee nĩ gĩkũheana mwerekera ũrĩa gĩbangĩte gũthiĩ na mbere, ũrĩa tũkũrũgamia andũ itĩ ciothe, na vision ya kĩama ĩrĩa gũtũtwara for the remaining part of the year nĩ gũkorwo ĩkĩheanwo nĩ NEC. Alright. But gatagatĩ-inĩ ka maũndũ macio bwana Fanya Mambo, na nĩ njũĩ no ũkoretwo ũkĩrũmĩrĩra maũndũ matiganĩte marĩa maragĩthiĩ na mbere, nĩ kũrarĩ na mĩario ĩrarĩtio nĩ mũteithĩrĩria wa president Farouk Kibet, na akoria atĩrĩrĩ, President Uhuru Kenyatta rĩ augire nĩ athiĩ retire, na rĩu nĩ aronekana haha na harĩa ũguo rĩngĩ maũndũ-inĩ ma kũhana tarĩ gũbanga ũteti hapa na pale. Nĩkĩ President Uhuru Kenyatta arenda? Weta mũthomi wa maũndũ ma kĩũteti, warora nginyo cia president ũguo, na rĩngĩ andũ maratanyĩte akorwo rĩngĩ akirĩte atakũingĩrania na maũndũ ma ũteti, ũrona tarĩ kaũndũ karĩkũ hihi angĩkorwo akĩenda gũkinyanĩria ũteti-inĩ? Wa mbere ingĩenda kuuga atĩrĩrĩ, ithuĩ twabuatire democracy itũ kuma Rũraya. Barack Obama arĩkia tamu yake aingĩrire active campaign ya gũkampeinĩra Joe Biden, na athire everywhere in the United States of America gũkampeinĩra Joe Biden. Arĩkia hau manina mĩaka ĩna ya Joe Biden, arokĩrire arathiũrũrũka the whole of the United States agĩkampeinĩra Kamala Harris. No ũhoro ũcio ũthiĩte na mbere kũrĩa guothe kwĩna mature democracy. Mũtino ũrĩa twĩnaguo nĩ aya maranegenia Uhuru Muigai wa Kenyatta rĩ, nĩ andũ mataoĩ siasa cikĩrĩte mĩhaka ya Kenya. Nĩ mathiĩte nja mabũrũri mangĩ, no ndiũĩ kana mathomaga ngathĩti upside down na ĩkorwo nĩ moĩ gũthoma. Ũrĩa magĩrĩirwo kũmenya nĩ atĩ Uhuru Muigai Kenyatta ena haki yake as an individual ya gũkĩra na gũkampeinĩra any candidate angĩenda. In fact, ona agĩrwo 2022 nĩ ahĩtirie mũno nĩ kuoneka atarĩ harĩa front line agĩkampeinĩra Raila. Agĩrwo mũkampeinĩre biũ Mount Kenya. Na gwakinya 2027 eke ta Obama, athiĩ uge candidate wakwa nĩ ng'ania, noe mwena, na campaign ũrĩa Obama arakampeinĩire Kamala Harris in the whole of the United States, a campaign bũrũri wothe wa Kenya. Njoke hau ha Jubilee. Nĩ kameme mũrĩ andũ ega mũno, ndoka gũkũ nĩ mũheaga gacai. Mwĩroreri ndaheo gacai kega mũno. Jubilee harĩa marĩ rĩ, moire gacai ta gaka. Aya, nĩ ndarĩ Jubilee.
magekira cumbi coka magekira cukari magacoka magakoroga makageria kunyua marauga me Azimio eno ri mutongoria wa Azimio ri ari Raila Amolo Odinga na ni athiri akingira akinyitana na William Ruto magacoka makauga atiriri ni maguthie na mbere gukorwo me Azimio ODM ri ikuria thirikari-ini ya William Ruto nikuo ODM ri no structure tagebutirwo hari turore Kalonzo Musyoka ri we ni augire kiama giake ni kiuma Azimio Mathakarua ni umire kiugire kiama giake ni kiuma Azimio ODM tha ici turaria nawe ri me uriri umwe makomete na thirikari ino nio maratuhinyiriria hamwe mararia mandathi na thirikari ino magitutwaraga uru na ni murauga mwe Azimio na mwe nao mutingikorwo mwe na andu me thirikari-ini angikorwo mutiri mwe na thirikari no muhaka Jubilee kinya handu yugi atiriri cai witu turi nyua wina cumbi kana wina cukari no ndungitukania cukari na cumbi ucoke ugage kai cai urachama atia no muhaka mokire maugi atiriri aya ino ni Azimio half of Azimio which is ODM thirikari-ini ona ni maratirie makiuga me broad based ni marautaira na broad based the other half ni Jubilee matiratwira ka me thirikari kana matire thirikari kana mararuta wira naya kana matiraruta uthu ni President Uhuru Kenyatta ni augire turenda kwenda andu aya ni turenda kuruta wira nao in fact tumendete muno tondu riri kama huyo witu ri nie no ndimuhurire ngimucokagia na mucii tondu ni witu ngimucokagia nako mucii riu neko na mucii ni kumwira atiriri ithue kuria kwa Kasongo tutire kuria wa thirikari tutire o mundu wothe we United Opposition riu no muhaka matwire atiriri Azimio eno ri thirikari-ini kandiri thirikari bwana kama utatwira tondu wi haha mundu gwitofanya mambo kinuthia na murata wakwa na ni wakiri nie ni ndathire NDC ya Wiper Democratic tutwalite murata wakwa ino irari haha Uhuru Park ino irari haha Uhuru Park ndwarite Fred Matiang'i twari nawe na ni twari na ona kwaja twacokire na tugithi tukinyuaga cai na muthuri ugo gwitofanya mambo kinuthia gutire resolution ona imwe ya thomirwo ya Wiper ya kuma Azimio Kalonzo Musyoka statement yake ya mwisho iria addressire a Kenya amarorete augire tu Azimio coalition riu ataikorofanya mambo ni aramuruta Azimio coalition iri ndaumite mundu gwitwo Eugene Wamalwa ndari areka announcement yakauga ni umire Azimio coalition ona ko ena members atano bunge uria guthiana ni atiriri political parties ni giana kindu gitagwo taru uria maruga me broad based government that is not a coalition they have not matisainite coalition agreement go mari broad based government moete kindu gitagwo riri cooperation na thirikari na magatika bipartisan approach ya political issues magakorwo maundu maria thirikari ireka in the National Assembly ni marami support na magacoka magakorwo mena ni moirwo andu maigana ona magitwarwo okay but in perception bwana kama ule perception rekie Jubilee agikorwo fanya mambo ni okire NDC itu no igwa ni ndathire ya Wiper ni ndathire ciere koguo riu yari very clear gutire handu Jubilee irutaga wira na thirikari at all ona hamwe na munene witu no aiguire statement yake agithoma uria augire nginya mibango ria yothe twabangite thirikari ne yametanirie a Kenya ni ruo mararia na ni uraiguire nginya miario yake Uhuru Park akiaria uhoro wa mundu gwitwo Raila Odinga na akiaria uhoro wa bururi meciria make ni very clear strategically and practically gutire handu Jubilee Secretary General witu kugia rucini na gutuke urake ko kurumia thirikari kaundu gaka kandu kwaga kwihokana ri na mara kwihokana ni undu wa tumetuko data bad manners tura importirwo kuma uda tondu uria mareka andu ame United Opposition ri hena tumetuko mararehire kuma uda wa mbere ntwa kwaga kwihokana na wake ntwa kwaria muno nwanyita na maundu mari uraria ri durahe bururi mwihoko ni mane tunyariritwo ni mundu gwitwo William Ruto ta bururi niguo na gutire muto we turi anyarire no riri gutindo gitura tunyariritwo nduratuteithia to ni tunyariritwo no wago no ko gitwira atiriri na niguo Jubilee tureka kumwira atiriri haha turi ahinyiririe no mwihoko wi haha makinya maya tugukinyari ni maya na maya na maya na tugutwara bururi na mbere koguo horo waku gati ati Jubilee tukanitie maina wikirete ithui ni ithui kiama kiria kinene kiama thini wa United Opposition yothe ono ngimaturanira matikinya bunge atwe nao thini wa National Assembly na andu acio ri Jubilee nginya ODM eho no ndari horo wa United Opposition
ODM the united opposition and we are part and parcel of the united opposition no anyita alright reke nyambe jigue meciria mafanya mambo tondu ukire wakiri na hena agreement iria ya sainanirwo ya kiama gikingira thiini wa Azimio na citiakire ciama igire kana ithatu ciari ciama o gikundi we niguo gutwike ati ngwataniro tayo ya Azimio ne yathira ri ke watho ri gubati gukorwo ni ciama cigana citigarite kana ciumite ihikira maguru gwika ri uria wenda kuma no kwandikaga wa Register of Political Parties na makaheana notithi ya mieri 3 na notithi ya mieri 3 yahituka na metikirwo ri magathie ni NDC yao makaratify makauga notithi ira twaheanire ithui ni turaumire ugo ti uhoro munene muno kwiruta tondu ciama ni nyingi na Wiper ndikitwe riu ni ciama cigana hihi cirumirire mutarauta ucio nginya hau ona ningenda kumenya tondu ni ndaumire Azimio ndekire uguo ni ngoragwo njui uria ndirenda no cio niguo ndu uria ungenagia muno nie kuma tene ni ndaugire ndirenda utongoria wa William Ruto na ndiamuheire kura ni njiraga andu ni ndiamuheire kura ni ndathurire Raila Amolo Odinga riria Raila uria ndathurire okirire agithia kinyitana na Ruto akiambia kuruta ira na William Ruto ngitigana na Raila tondu my vote for Raila ndiari transferable to William Ruto my constant ni William Ruto au ni hondoraga oka mwena uyu thia kamwena uyu oka mwena uyu thia mwena uyu angingira rumu ino ngauma nja nini hoyaga Ngai tutikana cebania handu tukugeithania tondu ndirenda no menya uteti hihi ni uteti wa ni cira ni ndatuire riu niguo ndirera andu atiriri riria mwoka mauga atiriri ithui twi kiama ndari Jubilee ithui twi kiama twi Azimio coalition Azimio eno ri mwi family imwe brothers na sisters okay o ni muithiramu ni mukristiano o ni muhindu o ni mubuthi na muracabania hwaini mukauga muikaraga nyumba imwe na muhoyaga Ngai imwe ti possible utiri hindi mungikorwo ati twi Azimio ODM marugame Azimio na me broad based na mena minister na kou ni mararia kou na marathi makitangathaga makiugaga policy cia thirikari ino ni njega riria mwacemania ta Azimio muriranaga atia niguo ndeyuragia atirito ni twacemania ta Azimio half of Azimio e thirikari-ini maroka mena minister mena federa marathiruruka guko makiugaga affordable housing ni njega makiugaga SHA ni iraruta wira makiugaga maundu matari na njira na muracoka mukauga atiriri ni muthia mugacemania na umbrella called Azimio na mwi hamwe mutire hamwe tutingikorwo twi hamwe na mundu uratwira atiriri ati thirikari ino ni tutwarite wega nikio nie ndeyeheririe ngiuga atiriri nie nguikara kando na ti guthura in fact nyendete Uhuru muno na ngoro yakwa na andu ni moi ni ndie ndamurumia ndie ndamwagira gitio muthuri ucio ni in fact ndaheire Raila kura ngifuata Uhuru no Jubilee itakiugete ati ni athire guthirikari-ini Jubilee ndiugete ni athire thirikari ndenda unyiti atiriri na ndire broad haha mwena nyamu itagwo Azimio okay murauga mwe nyumba imwe ya Azimio no aya amwe mwe hamwe nao ri nuthu yao me thirikari nuthu ya Azimio e thirikari but daigua bwana kama uga atiriri fanya mambo daigua kama uga atiriri Azimio iri okuo no ni manyitanite na united opposition in any case united opposition ni andikithitio kwa dikiriria guthikira kirarehe thina na Kenya Azimio nuthu ya Azimio united opposition nuthu ya Azimio e thirikari thiini Kenya mugiki gigitwa Azimio ri ni cukari na cumbi na ni itukanite tondu aya ari maruga me united opposition na me Azimio united opposition ni andikithitio kwa thirikari kwa aya angi nao makauga atiriri me thirikari thiini na me Azimio ruria mwacemania ta Azimio ri muracemania nuthu e united opposition nuthu ni ngi thirikari ni muraririria ki alright bwana Kamau o gicokagia hena kiuria kingi gikoretwo gikiyumiria President William Ruto hihi haria afanya mambo arokira President William Ruto ni eregete kuga rita rimwe kana meri ugo matuko-ini maisha ikuhi ati ni mararanirie na President Uhuru waya gukorwo kimenya niki miario hihi irauga he kaundu thirikari imenyete ikamba ikamenya ati andu aria me united opposition matihokanite na thirikari ingimenya weakness yanyu ni kwihokana ri uria rikaga no guikia ciugo number 1 mundu gwitwo William Ruto ni mugathe Uhuru wa Kenyatta ti mundu wa gucokaniria ko no ngiwa turai nake hwai ndagatinda akita ati press conference kuga tutirari nawe uria kuri ni atirire miario ya mugathe Uhuru wa Kenyatta iria yumite kanua gake ndire handu irorania kunyitanira gwake na thirikari in any way iyo ni namba 1 muthenya uria ungi gathonu wa muco barathire ku mathiko ma ithe wa Kimani wa Icung'wa
Kimani wa Ichung'wa to ni amenyete andu amatihokanite ri araugire we niwe mũru ria tutumite kuria kwanyu na wandu andu othe aria me United Opposition ni maramukirira uguo noguo megwikwo umwe ku umwe ona kanua ka William Ruto acokete akauga ona Kalonzo Musyoka tugakorwo nake 2027 Kithuri Kindiki augite ari deputy president araugire tugithige thurano 2027 ata Kalonzo Musyoka tutakuwa na yeye na heno hoteka kucio nginya siasa ine ni mabite makamenya atiriri inyu mu upinzani mutiehokanite kugo ria megwikana megutura mekite uguo ni guthi na mbere na guikia miario ya muthemba ucio njoke ha Azimio Coalition. Azimio Coalition ni coalition itari na members. The Kiama, dikiriria gwire, is a coalition of parties. Not individual members. All right. Ya register in two ways. Najira igire. Number one, Azimio ni Kiama as a political party. And number two, Azimio ni coalition. The only person who igirire coalition yo na wathurwo na Kiama. Wale athurwo na coalition yo. Yari Raila Odinga na running mate wake Martha Karua. Andu aya angi othe mari marugame independently na political parties yao. No makorwo ni members a coalition. Nwanyita. Now, riria twagia na membership ya coalition, tell for example, ingikuria minority whip wa National Assembly no na thuritwo atia. Ugathi wakora ni wa Wiper. Niguo. Etagwo eno kwambua. Wa Senate. Ku ni Senate. Eni. Niki kimuhete gite kiu kia whip. Nigukorwo ari member wa coalition etagwo Azimio na nio minority party in the National Assembly. Nwanyita nio minority coalition. Ni undu wodo ucio ri agaqualify gutuika minority whip. Omothe Wiper ngiandika marua yuge ni twehera ri. Kindu kia mbere ni kweheria mundu gwitwo Wambua abehere gite kiu na ite ringi mahurite cia coalition. Nwanyita same na Jubilee muta mwenje akiri na gite kiria hetwo na hetwo ni undu wa kiama na ukorwo ari member wa coalition. So ni hari maundu meragwo atiriri ni tukuhaka siasa ni tukunjuga coalition bunge no as a political party kiama giothe kiranaga independently. NDC ya Jubilee duonire Wiper ona Jubilee ndiokire officially kwa kile andu maranaga affairs ciao mwe kado no njuga atiriri atongoria yange magiokire a United Opposition magithire Wiper ongirora na ni twathire na twaina fanya mambo maingirire NDC thirite mwarikia resolution resolution cianyu na ciathomwo na mwahitukia maundu maria mukuhitukagia niguo mokire no okiama kiranaga maundu makio. So number 1 ni ati United Opposition ni no ndimere atiriri tajai kwihokana no atiriri bwana Kamau na niguo tukehefanya mambo ukiaria ukauga tajia ire na wewe wa Jubilee na United ka utari umwe wao ithuĩ tugeretie kumera atiriri. By the way, kindu kimwe turageria kurehe in the United Opposition and njiguite one of our members Ogoto Fred Matiang'i akiaria na andu aramera atiriri ni tutuike focus ni tutiga ku discuss personalities ni tukorwo tukiuga atiriri niguo turenda gwika ni tutige gwikwana nwanyita ni tunyitane as coalition na tutikage na prefect tucemanie haria as equal partners. Nwanyita tucemanie haria tuririri turi andu marenda guthie thabari imwe andu maiguanite tuge atiriri ni mbango uria tukahuthira nigetha tugie na presidential candidate umwe ni maundu maria turikaga ni twatwe guthie micemania United turithiaga na protocol itu iri hanaga no ndugatwitage mucemanio hanage ta watwikire prefect witu no twikite prefect no ni kwenda gugatiriri dikiria hatikagia mundu urahana tarathana ndungiuka gwathana ne bwana Ngoimo arauga tutika ni mara encourage gutikaririo personality but no twikite personality kana kwina agenda njitikiria njuge atiriri ni no nyambe kweguta hau hanini ukiherutha ona no nyende na ntuhehere njuge atiriri he kaundu karatura ngoro yakwa muno na kegie mbeu njithi na kaundu gaka garetwo Nyota program tondu horo cio ni muritu muno ni ngwenda kuwaririria. Thirikari no ni caritie gacira ga kuhaka mbeu njithi magathie magetha bilioni 5 cia World Bank magoka makauga bilioni 5 ri magwetha youth 100,000 ndio kana undu ucio raria ni ukunyitana na kiuria kiria nguritie at some point riu ri
tutigakihane ta twaroga kuma kire-ini twathie turauga atiriri United Opposition ri tutie ku discuss personalities na niguo aravoid na ni wega uguo nikio niguo na ndauga atiriri tucemanie haria metha-ini ni ona ndamuria atiriri agenda agenda ni imwe tugire atiriri na niguo ngwendaga njurire hau niguo twari horo wa nyota tondu horo ucio ni uhutitie muthikiriria muno wa nyota ngwendaga gukwira atiriri uhoro uyu urarora wi haha ari mandu mokaga gutwira turehe agenda tokamwira ndamuthaitha Kenya na hatiri agenda irabatarika tondu korwo no tweherie William Ruto tondu iko thirikari ino ikaraga ikavanga gwika uru tondu ria muikara uguo mwavanga muga atiriri tuguthie tweherie NHIF irarutaga wira turehe SHA itararuta wira ri andu mokaga gutwira agenda yanyu ni iriku tukamera ihi ungikorwo taru kwina andu macamanagia karumu makavanga kuhinyiriria andu ri urute andu aya karumu kau kugia andu mataravanga mivango miuru ri bururi-ini wagira agenda ira twinayo njega muno no ya etagwo gucokia tucokie NHIF tucokie university funding model ira yari ku ya Herombo yarutaga wira twambe tutige gwaka nyumba ici iratuma by the nikio mitito itu iranangwo tondu marenda mbao cia gwaka nyumba ndukahenio ni furniture aca maraninie Ngong Forest ni thiru thie Karura ni thiru kiria marenda tha ici ri ni mutito wa kwananga mbao make avoidable housing nyumba tungiikara tutari so kiria ndiagire gukwira ni riri nie ndarora akenya tigai guturia agenda yanyu ni iriku agenda itu ni simple ni restoration ati ona korwo Kenya no ya mbecoke hari irari ukorwo NHIF ni raruta wira SHA ni raruta wira capitation ya cukuru ni raruta wira githomo gia free primary education ni twamba gucokia tugukorwo turutite wira munene muno so agenda ya opposition ni restoration na gutire na prefect kiria kiho ni riri andu rimwe ni maikaraga uguo magetigira muthuri ugwitwo Rigathi Gachagua no mamwitigagira ni undu wa undu umwe taru ku hindi arathiete Ruraya mieri hakuhiri na Kenya gugakira tondu andu aingi aria makoretwo opposition matihotete gukira na guthi gutindika mbara iriku ino ona athuragirwo kio giake nie ni njiraga andu nie Rigathi Gachagua deputy president ni ndamurumagia muno tondu mari na William Ruto eherera William Ruto ri na ni ararumia William Ruto ri ningi muria ki alright ndenda tucoke hau ha agenda tondu gwiciria no ena bwana kama umuga twambe tutigane na personality cia United Opposition na ndiye kana ni mugukorwo mwe comfortable to no tuguhutia maundu macio mangi meguka no tukumaria no tungera tumaria respectively tondu ni kwa analyze siasa that is it na no getu kia analyze personalities kira ingenda ni guthura rugano rwa riri kwaratha turarwa acha tutikorwa tukario tuhoreire no ningire haha agenda ri ungiigua mundu agitinde kondu muno ri kwa muhiano tuge ta thirikari ni rokira nekera andu ni twikite o no na andu ringi makaigua mena conviction ati undu ucio ndwikitwo ni kumaanisha ndumiriri iyo ri ndiratwarana na maundu uria mahana ground-ini niguo but at the same time opposition ire maratinda makiuga atiriri twina agenda iria maratinda o uguo wauga haha atiriri a Kenya ni matiga guturia uhoro wa agenda tondu ni no that means ndumiriri yo nderira ingira thiini tondu matire mararora uguo makona kana hena agenda iria yumiria outright hena thina turameriria atiriri na ni matuiguite wa mbere hena agenda itagwo restoration gucokia hatiri undu ungi munene turenda kwamba kwirira Kenya tamaka mwana henio na vara mwana henio na thitima mwana henio na mai mwana henio na damu murenda ithu tuke twambie kumuhenia na indo icio ithu tuoka kumwira atiriri he maundu marathogothanire thirikari ino yaikira agenda ira twinayo nene ni kwamba kumucokeria NHIF iria inyui mwe ni yarutaga wira ni kwamba kumucokeria kindu gitagwo free primary education iria mwe ni yari kuo ni kwamba kumucokeria capitation ya macukuru iria mwe ni yari kuo ni kwamba kumucokeria kahinda ga gukinya mukorwo mutiraheo fertilizer ina mai mafunda na muthanga na maundu ta mau so haria turi ithu ta United Opposition tukinyete handu tukona Kenyans mahenetio muno meritwo maundu maingi muno ndamuthaitha tigai gufuata mundu ya thaici uramwirira thitima na mai na ki sharia mundu uri uramwira atiriri maundu ni mathuku twamba guka gucokia
ati ni ugutwara mwana waku university utagwika harambe uria turekaga tondu muroka mukahenio tau he mubunge ndaiguire makihurira hi ni atwakeire bara akite bara guku guothe bara cia bilioni 2 ona aruta wira na William Ruto ni tukumucokia ngamira wait a minute he vatori ku mundu oke aihurie bara constituency yanyu cia bilioni ichi acoke social health authority bill niwe wamirehire bunge andu aria marwarite constituency yo mageka harambiri mbeca iria ihuthiritwo na andwari in that constituency ikirite bara iria ciothe angiaka agathi akahitukia nyamu ino ya act ino marahitukiria ya land ya kuruta migunda itu from freehold to leasehold bara ici mwakirwo cia bilioni 2 ri ndukuona hena agenda ya mundu uri orakaga akithie bara cia bilioni 2 reke go explain re arikia guciakithia ri athia mutunyithie migunda ino from freehold ituike leasehold ituike yake so mundu uyu ri amuhenia na bara acoka amutunya kindu kinene gukira no tutingetua ciro ucio tondu hatira harakinyanira hau niguo kurathie mundu agoka tanu hathiete uguo bwana fanya mambo yes atiriri nguria tuhe kesi imwe specific iria hathiete toguo atariria tari guku gwitu haha ri gikuyu ri gikuyu gwakitwo bara nyingi muno but mundu ria watebulire bill ya SHA ni MP wao no gwendete kuigua so through SHA amatunyite mbeca nyingi gukira iria mahete gwendete kuigua atiriri mundu agokaga mubunge agagwakira cukuru agakwira ni agwakira irathi agacoka taru mubunge wakwa KJ ni amwakira irathi 5 mukamuhurira hi agathie bunge akahitukia watho wa university funding model gutigirira ati ciana ici cianyu ciauma irathi cirakirwo itirahota guthi university mundu ucio ni kumuhea muheka ni kumutunya alright nikio turera andu aitu atiriri ndamuthaitha mukigeria kurora mundu ria murahurira hi tambe mwiyuria atiriri niki giki aramuhe ciringi 2 akamutunya 8 kana 10 asante bwana Kamau kwina agenda kana gutire ya mwena wa mungethani ni ndaigua fanya mambo agitariria maundu na nguiguite auga hihi ni kuronekana ta gutari na agenda ringi andu mako mararira ringi maundu mangi tofauti ndi handu ndirauga gutire na agenda opposition leaders aria twina uri in the united opposition kindu kia mbere ni ati ni magiritie thirikari heho muno wa mbere ni andu mena capacity iguru muno mundu ugwitwo Fred Matiang'i ari minister thirikari ni ya Mugathe iria ya delivery project nyingi muno ari chairman wa delivery na no wa handle maundu mothe ma coordination agicoka deputy wa president kihinda-ini kiu ri agitiga wira wa thirikari kuwa Matiang'i hana atariwe deputy president akahana atariwe prime minister na ni arutire wira wari munene muno na one of the most consequential ministers kuma hindi ya Michuki wacoka gathi kwi mundu ta Mheshimiwa Kalonzo Musyoka ari vice president wa mundu Mugathe Mwai wa Kibaki rira thirikari ya Mwai wa Kibaki yarutire bururi wira munene muno twina muta Martha Karua uria atakorwo ithui andu akirima ni twathikiriirie Mugathe uria atwiraga ndagika ino no ngiri na ruhiu no ngira thana tondu riu no akiona baba haria arakihurukiire deputy agira take over riu ndagika ino no ngiri president na ni mundu urutite wira nake na Mwai wa Kibaki na ni arehire maundu maingi muno including very significant water reforms iria ateithirie bururi uyu muno ku manage mai ucoke ukore kwina mundu ta Rikathi nake arari deputy president wa William na ni arutire wira wari munene muno and especially gwikira William campaign thini wa gitaro kia Mount Kenya kwina mundu na guita johi arari na kwina mundu ta Eugene arari minister thirikari ni ya Uhuru iria tura credit na wira munene muno yarutire no nyita koguo ri andu ayo the matingikorwo maikarite ha tukiuga gutire na agenda number 1 Matiang'i akoretwo akiaria uhoro wa githomo ndamuthikiririo muthenya Kalonzo akoretwo akiaria uhoro wa mawatho na human rights hatire mundu wi group-ini yo tarauga undu and Kenya othe ni moya atiriri aya ni amararia capacity yao ihana atia ona William nioi koguo agenda ciho number 1 twambiririe haha university funding model thirikari ikoya mwana wa thirikari ikamutwara private university ya mukinya private university ikamuimabia na matiurie kiuria ati niki giatumire ciana cia government students itwaro private universities ni undu wa capacity ya public universities ya twaina cio tondu tugire ati mwana wothe wakinya C+ and above no nginya athie university even if it means athie university private na fundirwo kundu kuriku tono mwana wa thirikari na tondu ni maroni no makari hana help ri kila mtu apewe no riu woka warehe discrimination wajia kurehe riri warehe atika funding model kararehe in clusters creating class citizenship o iria yari agenda ya thirikari ya UDA
kurehe class citizenship na class citizenship ino ri irabe karigano atiriri nima uyu ni mwana wa muthini ati muciari we na income ya 30 gucoka na thi koguo mwana wake eha ukamba ukarigano atiriri uyu na mushara wa milioni 1 ri arite igoti tax niyo ikoragwo iri equalizer koguo ndungeje kuga atiriri tondu aya ni andu mena mbia ndikumahe borithi aya ni andu mena mbia tutigutwara thibitari no nyita equalizer ni taxation koguo makinya haria ku receive service ya thirikari maguo ni ku receive undu umwe tondu the higher income arani noguo nake arariha igoti rinene koguo nake twakinya service ya thirikari ri andu maguo ni ku equalize twambirie ni discrimination ya mbere andu marari oro wayo farafara ciakitwo muno bururi uyu in fact Mugathe Uhuru wa Kenyatta 78 years ya colonialism miaka 15 ya Muthee Kenyatta miaka 24 ya Moi na miaka 10 ya Mwai wa Kibaki Uhuru arakire fara times 2 bururi witu uragia network ya farafara turagia na kindu gitagwo ease of business riu ndekeno andu marari uhoro wa mathire let me tell you umuthi uko wina mushara wa 100 ri na wina thire wa 5,000 ri hau hatiriki koguo issue ni ku broaden income how do we broaden tukwaramia atia mithukumire ya thirikari nigetha economy ritu nene Mugathe Uhuru wa Kenyatta akioya thirikari no ya kwi Moi wa Kibaki ri twari na size ya economy itu yari 5 trillion aramitiga 13 koguo thire wa tuma naguo ni ura accommodate ni growth no riu tutiri na growth twinayo na igoti no guthira na kiria na mathiri no guthi marathi na mbere na kuongerereka na magoti no guthi marathi na mbere gwikirwo umothe ona riu kegwire tutiri na predictable business environment rucio ngiurio finance bill right tukio next year ni igoti riri kugekira ndungihota ku predict tondu bururi undu nginya na tax policy no alright maundu ma nimo marario ni united opposition na mararia very clearly SHA ndiraruta wira fara itirakwo wici wiguru riu umuthiri hari hindi tugaga kwina corruption riu tutiriuga kwina corruption turuga kwina looting massive looting ni andu kuhahama tene mundu tene ri aiciri maraka magairia magatwara nuthu ndiri nuthu yongi makendia kando makaiya aya marathinja ng'ombe makare ini nginyere ina ihu makare ini athinja ng'ombe tondu ni anyote ni agia na ng'aragu ya ini asante reke nyambe menyithie mwiroreri wa Kameme TV ngwiciria nginyagia hau riu nä twahana ta twakinya handå rä u ätagwo nä twahana rä u nä twakinya handå twaiguanä ra kana kwagä na wĩiguano å horo wä gä mainie na agenda ya mwena wa mũng'ethanĩro kana hihi mwena wa thirikari reke nyambe menyithie mwĩroreri wa Kameme TV atä Jumamothi ĩno ya tarĩki 1 mweri wa 11 tarĩki mwaka ũyũ wa 25 reke njokere hau ũguo tondu chamo ni athigitha haha matũ-inĩ Jumamothi ya tarĩki 1 mweri wa 11 mwaka wa 2025 Kameme TV na Kameme FM ni magakorwo magĩkũrehera mũgithi kana tugakorwo tũgĩkũrehera mũgithi wa Mashujaa kũrĩa mwena wa Nightlife Lounge and Grill kaunti-inĩ ya Murang'a na nĩ kĩgwa gĩkĩhihwo mũrĩo Outdoor Arena harĩa Nightlife Lounge and Grill kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ ũgoka ũcemanie na pilot mwenyewe First Officer Jeff Njoroge wa kĩgwa kũhihwo mũrĩo marĩ na DJ Kariz 254 na mũgithi ũyũ na ũgakorwo ũgĩgũkinyĩra live kũhĩtũkĩra Kameme TV na Kameme FM nĩ Jumamothi ĩno yani no mathaa matakĩrĩte 48 mũgithi ũcio ũkorwo ũgĩgũkinyĩra na nĩ ũrakĩũrio ũgakĩyumĩria o harĩa hothe ũkĩrĩ arĩa me kaunti-inĩ ya Murang'a na arĩa makĩrĩ kaunti iria cikuhĩrĩirie mũgithi ũgakorwo ũkĩrĩ mwega ũharĩrĩirio wega na njĩra njega na nĩ mwega wa kũhingũra kĩmera gĩkĩ kĩhana rĩu ta twaingĩra mambura-inĩ ma kwambĩrĩria gwĩciria maũndũ mengĩ mainĩ na thigũkũ gũkũ thĩinĩ wa studio twĩna Bwana Kamau wa Ngoima nĩ mũtaramu wa maũndũ ma kĩũteti na twĩna Fanya Mambo Kĩnuthia nake no mũtaramu wa maũndũ ma kĩũteti na wakiri na ndenda twambe tũikĩrie oro hanini na tũgĩcokereria ningĩ nĩ tũkũhutia kaũndũ kangĩ kamwe kana twĩrĩ ũguo mege mainie na ũteti gũkũ bũrũri-inĩ ndũgathiĩ kũraya. Urerorera Kameme TV.
hihi tũgũkorwo ũhũthagĩra thimũ yaku o kũhũra, gũtũma SMS kana gũtũmĩra WhatsApp tu? Reke tũgũcanũre ũrĩa ũngĩhota kwĩgĩra iheo nayo. Jishikie Rewards. Ũrabatara o download app ya Stahili, weke survey o nini, ũheo data. More internet, more life. Gũtirĩ gweterera na ndũrarĩhio onakĩ. Nĩtũnyitanĩire na endia indo mwanya matuka-inĩ na athondeki indo gũtigĩrĩra atĩ wagũra kĩndũ ũkaheo rewards. Download Stahili app ũmũthĩ, wĩkĩre special code